bona thi umite 50 agake riroka 40k riwa twaigwa no ikugwa. Maya nimo makoretwo ari makaya ma murimi wa macani. Garama ya urimi uyu ikioneka gukorwo iri iguru gukira umithio ria murimi amukagira, undu uria ucungiriirie arimi aingi kumunya macani mao. Watho ukonie urimi uria urarutirwo ni mutongoria wa bururi muthenya wa ira akirongoreria kugacirithia urimi wa macani, kahua oro undu umwe na iria ukioneka kunyitwo mbaru na njira nene kaunti-ini ya Nyeri na Murang'a. Ona haria tuga president ndarumboyagia arimi ni umwe wa arimi a macani, na ni araugira ni agutigirira arimi ni mona mbeca iria magĩrĩirwo ni kuona. No ona kuri ogwo kuri ona njiriri cia kana murimi ni akugunĩka angikorwo turia nime aria meyenjeire miri urimi-ini uyu matikuhuranwo nao. Cai uyu waima haha ri wathie Mombasa ndwendagio ni aria mautuite, wendagio ni brokers, na broker ucio no ndari macani ona ndari amona. Arimi aya oho ni moritie thirikari guthugunda mitaratara ya kurugamirira ithurano cia arugamiriri a ithii cia macani, o murimi agetikirio gwikia kura yake handu ha guthurana na share. Ona riria twathurire factory niwe matuhinyagiriria ona mehere. Na ciegie thoko makahoya kugie na njira iria macani mao mangitwarwo thoko-ini imwe kwa imwe handu ha kwendagirio ni broker. Murimi agoka kumarima reke tuge na njira nguhi maumanagwo na macani mathie rori-ini. Cai uria wauma ri murimi at least niacokerio 75%. Acokerio 75% ri maundu macio mangi mothe arutia wira na ngari na kiri ni magaira icio 25%. Ihinda-ini riu anyiti itemi na ikundi ingi irihuranagira ihoto cia arimi a macani ni ikenereire riathani ria mutongoria wa bururi, makiuga ikinya riri ni rikwambatiriria bururi gacumbiri-ini ka mabururi mangi maria mendagia macani thoko-ini cia kimabũrũri. Hamwe na mawatho maria mararutirwo ni mutongoria wa bururi muthenya wa ira ni ministry ya urimi unyitaniri-ini na ministry ya kigina, rodo umwe na wabici ya munene wa watho gukinyaniria watho wa wendia na uramati wa macani wa mwaka wa 2019 ihinda-ini ria ciumia 2 ciukite, rodo umwe na kanjo ya macani gukorwo ikirugamirira wendia wa macani imwe kwa imwe. Handu-ini ha Kameme TV, jitagwo Ngina wa Waduro.